Barabara-inĩ nene ya Embu gũthiĩ Mwea mwena wa Samson Corner kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩho mahoya ma o mwaka ma ũndũire wa Mũgĩkũyũ matabanĩirio. Mahoya maya matabanagio tarĩki 47 mweri-inĩ wa Dithemba oro mwaka, ũmũthĩ kanini na kanene makĩyumĩria nĩguo kwaranĩria na Ngai na kũhoera bũrũri. Atĩ mahoya maya hingo ĩrĩa ũkoragwo ũgĩtwara mbere ya Ngai nĩ ũkoragwo ũgĩthaithanĩra na kũhera maũndũ marĩa mothe wĩkĩte, kũhoera bũrũri ona kũhoera ciana cia ngenge, tondũ mahinda marĩa mathĩna monekana ciana nini nĩcio ikoragwo ikĩrĩa thĩna na atumia akũrũ na cionje. Mahoya maya matabanagio andũ marorete kĩrĩma-inĩ gĩa Kĩrĩnyaga amu gũkũ nĩkuo Mũgĩkũyũ etĩkĩtie Ngai wa Gĩkũyũ aikaraga, na hĩndĩ o yothe Mũgĩkũyũ ekũrutĩra Ngai magongona aroraga kĩrĩma-inĩ gĩkĩ, magĩkuruhania ũndũ ũyũ na kĩrĩkanĩro kũrĩa Mutha ambataga kĩrĩma-inĩ gĩa Sinai kwaranĩria na Ngai. Tũkaga gũkũ kĩrĩma-inĩ kũhoera kuo, tondũ na andũ arĩa metagwo a Mutha, Mutha nĩ athiaga kũrĩa kĩrĩma-inĩ agathiĩ akahoera kuo, ũguo kĩrĩma nĩ gĩkoragwo na break through, ũkĩte mahoya ũkĩte kĩrĩma-inĩ rĩ, mahoya macio nĩ maingagĩra wega mũno. Arabu mahoya maya kuma ndamambĩrĩria, ũyũ nĩ mwaka wakwa wa mũgwanja, nĩ nyonete kĩrathimo kĩnene mũno. Kũringana na Kariũki wa Mũthee, bata wa mahoya maya nĩ gũcokeria Ngai ngatho ũndũ ũmwe na gũthaitha Ngai agitĩre bũrũri, na kuma hĩndĩ ĩrĩa mambĩrĩirie mahoya maya nĩ monete umithio mũnene. Rĩu bata wa mahoya maya nĩ tũgoka tũkahoera bũrũri, ũkehoera we mwenyewe, ũkahoera oro na mĩciĩ. Na nĩkĩo ũrona tũcokanĩrĩire haha ũguo tũgĩũkaga mahoya maya ma Kĩrĩnyaga, nĩ gũkorwo atĩ mũndũ arehoera imani yake ĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere na kwambatĩra na kũhoera nginya ona bũrũri na andũ arĩa matarehota. Andũ amwe makoretwo magĩũka mahoya-inĩ maya kwĩhoera o kĩũmbe na rĩu marauga nĩ monete umithio mũnene kuma rĩrĩa mambĩrĩirie mahoya maya. Tondũ mĩaka ĩyo mũgwanja indo iria nyingĩ ndĩ nacio nyonete kuma gwĩ kĩrathimo kuma gwĩ kĩrathimo kuma kũrĩ mahoya maya ma Kĩrĩnyaga. Gũthiũrũrũka Kĩrĩnyaga gũthiũrũrũka kĩrĩma gũtũthiũrũrũkaga nyonaga ta gũthiũrũrũkia cabi ya kĩrathimo tondũ niĩ ngĩinũka nyinũkaga ndĩ mũrathime. Ũguo no njuge mũndũ wothe wona mahoya maya ũrĩa tũthiũrũrũkaga no nyende inyuothe mũke mahoya-inĩ maya nĩgetha inyuothe mũrathimanĩrwo hamwe na ithuĩ. No ndũmĩrĩri nene mũthenya wa ũmũthĩ yuma kũhoera bũrũri na thayũ mbere ya gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte, rĩu makĩũria mũingĩ kũiga thayũ mbere na thutha wa ithurano na maige wendani mbere. Tũrahoera bũrũri, tũrahoera bũrũri ũyũ, thayũ wa bũrũri ũyũ kũũhoera na ti ũndũ wa gĩthurano nĩ thayũ. Gĩthurano nĩ kĩndũ kĩnini mũno harĩ thayũ wa bũrũri. Nĩ Ngai tũgwĩtagia thayũ na nĩkĩo tũrĩ haha tũretia thayũ na nĩkĩo twambire kũrathima ciana. Ciana nĩcio tomorrow. Mũngĩriganĩrwo kũrathima ciana ona inyuĩ gũgũka kĩũndũ mũthire inyuothe na ciana cianyu ithirĩre hau. Niĩ ngĩhoya campaign iria cirekwo na nginya rĩrĩa tũgakorwo na gĩthurano, Ngai witũ atũteithie tũgakorwo tũrĩ na thayũ, mĩoyo yothe ya andũ arĩa Ngai ahete, ahete hinya magakorwo marĩ ho, mone wega ũcio atĩ nĩ twathurana, ng'ania witũ nĩwe wacinda kana ũrĩa ũngĩ nĩwe wacinda, ũguo tũkenete no tũtarĩ na maithori. Rĩu nĩ mokĩrĩire arĩa makoretwo makĩhũra magongona maya ma ũndũire makiuga mareka ũrĩa maithe mao ma tene mekaga. Ikinya-inĩ rĩa Mũgĩkũyũ na tũkĩte gwĩka ũrĩa maithe maitũ mekaga, hatirĩ handũ tũrĩte na nĩkĩo tũkenaga na tũkerahĩra, na ona we wĩ mũciĩ ũgũtũthikĩrĩria kana ũtuone, nĩ wega ũgokaga kĩrĩma. Gĩkĩ nĩ kĩrĩma gĩ bata na nĩ kĩrĩma kĩ irathimo na kĩ kĩrĩra kĩriku mũno gĩa thĩiniĩ tũtangĩhota kwaria haha, no rĩrĩa woka thĩiniĩ wa kĩrĩma na warongora na warongoria Ngai na warora Ngai na wamwĩta wĩ kĩrĩma-inĩ nĩ harĩ tofauti. Kuma matukũ-inĩ ma tene Mũgĩkũyũ atũire etĩkĩtie atĩ Ngai aikaraga kĩrĩma-inĩ gĩa Kĩrĩnyaga, na nĩkĩo ũmũthĩ andũ othe monganĩte mwena ũyũ nĩguo gũkorwo makĩhoera bũrũri. Ndũmĩrĩri nene arĩ thayũ wa bũrũri ũrĩa twerekeire ithurano. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.